ndogo taruwe tithi no tumite tu ati ti gutonga kana kugia kana wira uyu aca ni njui maita maria wikarite ugiciragia uri ukura kuu ni maita maingi no kuri Kristo tona ni kirio twimbiaka-ini imwe wega wa Kristo kanjiurira ukanjigana uria mucina wakaba mundu gwitwo wakanji maina baba uria ngurubu tondu wi hau umiuria atiriri ni mukira mugeciria kura micii ni ukuigua na megukwira atiri ndeto iriku icio wambiria riu awetika na ndeto icio we ni horo cio na dini ni te thiku igiri ati ume haha uthie kundu gutari mundu ona mwokoe uthie wambiriria muturire kuma zero utari ona ki gutari nduri thimu ndutige ndugukua no waririkana rwimbo twahura haha rwitagwo wega wa Ngai ni unjigaine unatulia tu hapo. Okay, tomorrow is another day. To wake up and try. I'm telling you, ask men who are no na rume miaka ine 35. Guthio go nginya miaka around 55. 55 to 60 or between 40 and 60 how uguo. Majority of them me 40 to 40 60. That has crossed their mind. Yes. Todo etagwo age ya crisis. Inakujanga inakuwa hapo. Wabagiria kuona tayo mucerere ukona kuona tamatuku tamana tengera gukira maundu maria wina muthini wa mutwe waku. Ukambiriria gwiciria ungeherera maundu mamwe no mahinge. Yes. No meke atia? No mahinge. Okoro ina mwana wa miaka 18 ndari arauma nyumba. Gitiguo? Yes. Na wina miaka, let's take for example, wina miaka 45 kana miaka 50. Wina mwana wa miaka 18. Yes. Ukambiriria kurora uguo kona uyu no ngurera ringi kana thi. Kaya tari na hakiri riu. Nani aroire kibande ati kuma riria aciarirwo ndimuthomithitie na thina ngamwa githomo kiria giothe ingihota akahuthira mbeca ciakwa gutie kindu ndahota kwiigira ati nginya maundu maria ndiriragiria ni undu ingikena kana indo ingiiganira ndire ndaiganira ena miaka 18 karigwa mundu ina miaka 18 niki araima kuria ima kainuka gwaku niki na wageria kumwira to ideas turia ngiamba gwikaga na akaria ti no guthoma aratho ati atindaga hau anasoma riu hindi ni hindi ete ema university riu aroire kibande arathi university ukariwo mundu ukari mundu hana ate uroya kibande ugathi university handu uthi ukarute wira wambagia gwera crisis no umehaguthie kundu gutari mundu kuwi na tija wa bururi gutire mundu ungikumenya aca no riu wacoka ndirikana wega wa Ngai ni ukuigaine ugaikara hau wenjwo waikara wenjwo magakwenja magathi ni ya ogakua safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mam Simon ni nani getwo Kata tukihomoka utukufu wako sigusi. Asante sana. Riboritago wa kuabudiwa ndipo pale anasema hakuna mwingine wa kuabudiwa. Hakuna mwenye nguvu kama yeye. Yesu mwenye uhai wako, mwenye ambaye anakulinda no kuweka kila maundu mothe. He let his systems do things for you. And here you are bragging. Inakuanga vile, inakuanga hivyo. No inuketo mothe tu wakinya gokiria nginya ciana ukimoragia kana ni mo ithenu maugaga ithenu kana riria mwanya na guku mwiciraga ngongika atia guku na Jesu ndio ritia rutwa kiogu amore andu maigaga ndiu ucio nake no kumongeria mongeritie ona no thi ukiria ciana cia nguria atiriri mugaga ndiu guku riria mwanya na guku mwiciraga ni kindireka mwiciragia ni kinjeka guku iri goikara and you might end up being surprised, especially if you go to baby nini, they can tell you things and you'll be surprised. Riu no wega waikaraga ona tariu no wega no ngithi especially nigetha gwika ati kurora mwaka waku uyu nigetha ugekira maundu macio thiini wao no gathi ukamongeria tariu ti ukundete kindu ata no gathi wakinya tariu ngithi na banene ya gwaku nithi ndugukora thigiri toro umokeria ukamoria mugaga nie ndiu nigetha ukamenya wata kwirwo ndu by the way urage guka guku riria ngurio ni nda aicia na cia kwira ngwira
Ndi ciana ciaku irakwira koguo rĩngĩ na rĩngĩ no ũkinye ũthiĩ thaa ici nĩ ũndũ wa mwaka no mwĩthĩ ũyũ nĩgetha wĩbange ũhoro wa mwaka ũyũ ũrĩa ũgũikara. Mwaka nĩ mwĩthĩ nĩgetha rĩrĩ the year is very young so that you know tondũ rĩngĩ na rĩngĩ even mwaka ũkĩrehaga maũndũ maingĩ nĩ mũngĩhota kũbanga nĩgetha kũringana na nja ciao rĩ nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmabanga. Ndũgũkĩmenya nĩ gũkũra ũrakora school fees marĩhĩrwo nĩ ũcio moi nĩwe tondũ matiragũtambũra we. And you'll have saved a lot. Yes, you'll have saved a lot. Magĩũkana to balance tũrĩa twa mid term. Yes, ũkamenya rĩu ndũgathiĩ na tu. No, you are not there. You are not even there. Athuri ti ũmwe mũthuri reke ngũteithagie ngwĩre wanekĩra indo ciake bagi agakũra ndĩraiguĩte ndiũ kana ararĩ wa Naikuru araikarianga mĩaka ndiũ kana nĩ 20 kana nĩ 30 aimire na agĩtiga mũtumia wake na agĩthiĩ o ũguo no nĩ amwĩra akamwĩra niĩ ndĩrĩthiĩ mĩario waragia gũkũ niĩ nĩ ndĩrĩthiĩ tondũ mĩario waragia gũkũ niĩ ndĩrĩka atĩa ndĩronire akĩinĩrwo gũkũ social media acokete andũ makorwo magĩtaĩra kũruta mũno acokete thutha wa mĩaka ĩyo akĩinagĩrwo atĩ ũrĩa ũrathiĩte nĩ arongete mũndũ wanyu ũrĩte rĩ ũcio nĩ mũtumia ndaria ũhoro wa mũtumia tarĩu ũgekĩra indo ciaku handũ na ndararĩ atĩ kũnene aca tatũrĩte akĩmende no ndũ matiramenya gũtirĩ mũndũ wamenyaga kũrĩa akoragwo. Yes, so rĩu acoka mũciĩ rĩ aramũkĩrirwo rĩu mũciĩ tondũ acokia tarĩu we ũrĩ mĩaka 20 nyina anga rĩa kwamũkĩre mũngĩnjetha kagĩtaĩra kũruta atĩa ũngĩnjetha take atĩrĩrĩ mũtumia ũcio araigire atigirwo nginya na ngandi kana mwana mũnini kana nĩ ena ohete nda ũguo nĩguo gathuri kau gagĩkĩra indo gagĩkũra na orio akiuga wathire nĩkĩ nĩguo kĩhonjwo wathire nĩkĩ mũtumia ũcio nĩ kũnjaririe anjaririe hũru hwaĩ-inĩ ũcio na mũtumia no ũramwamũkagĩra amũkagĩrwo no mũtumia atumia nao no. Oh God, they say what they don't mean. Oh, you know, you mean or they say they mean it that time. The next minute, if you ask them, you know, there is one thing, mutumia ndagĩa gũkwamũkĩra nĩ ũkwamũkĩra ũrĩa ũkwamũkĩra tu ũkwamũkĩra no nĩ hinya waku ũrĩa mũingĩ nĩ mũthiru ũrĩire gũkũ andũ-inĩ nĩ aramenya wathiĩ hau rĩ kũhurũka nĩ aramenya rĩu kĩrĩa gĩa kũrehe rĩu werĩ either wĩ mũrwaru kana wĩ na ũndũ wa kũrehe serious na rĩu aikaraga hau spectator akuone agũthome arĩkia gũgũthoma rĩ ona nĩ agwĩkagĩra mathabu ona ikarĩte hau yakona ũyũ angĩhũra mĩaka 3 no Ngai na hũre we 3 nĩ ngũmenya ũrĩa atekũnina ũcio ũngĩ ũmwe. Yes, ũthiĩte mĩaka 20 ũgacoka ũgecokithia hinya waku ũrĩire kũndũ kũngĩ ndũrĩ na hinya ti ciana wathomithirie woka gwĩka atĩa na rĩngĩ mũtumia ũcio nake rĩ enyitirie we akĩnyitia na ciana ciake akiuga ciana ciake ambe uti ũndũ ũngĩ arafocus na gũta ciana ciake ijambe icio amũtigĩire no gĩthiĩ no gĩkũra no kĩhoria thimũ tondũ mĩaka 20 ndĩrĩ thimũ ciakĩrĩ kuo ona ũndũ akĩrĩ hihi nĩ ũgĩte along the way ningĩ kaĩ kuma akĩmende gũthiĩ Naikuru karĩ kilomita cigana atarĩ o mũndũ mwaganu arĩ anyonyo rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte rĩ igathiĩ ikarehe mũtumia skeleton. Yes, and we have men who are doing that. Yes, mũgua atĩ mũndũ nĩ orire na gwatuĩkaga atĩ nĩ orire. You know, can I tell you something? Tiga nĩ tondũ rĩu we ũĩkaine mũndũ ta Muthoni angiuma athiĩ kũndũ ta Jebi athiĩ na gũkũ gwĩtagwo Nyonjoro athiĩ na gũkũ gwĩtagwo irĩma-inĩ cia Nyandundo athiĩ na gũkũ gwa Kamau ndagĩtarĩ wa Naneti Ndũndũri na kũu ambĩrĩrie mũtũrĩre na kũu nerage andũ nĩ maica maraimũikarire ũru Mombatha aumĩte Mombatha atũire kũu aruta wĩra Kongowea thoko endagia thoko Kongowea na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrũme atigana ciana 4 athĩige kabanda andũ a Ndũndũri mekuona kairĩtu nĩ goka gaka batingĩenda gathĩnĩre rĩu kũu ona nĩo marĩmũrehagĩra kĩrĩa irio cia nda mũira acetũrĩte yes
and she will live there happily ever after. Yes. Gutari mundu umenyaga ndo maigaga ni ekire atia. Ni ahurukire. Ni orire. Mwana witu ni ekire atia. No ni orire na no ngahuruke to twamwethire kundu guo. Yes. Arume mathiaga na guku na roko. Na mundu akwirithia wira wake wa kumurimira kumwikariria mugunda ni athire. Inyu mukamwanirira guku ati ni ekire atia. Ni orire mundu wanyu. Na leo nako mutumia agatura ari agathina na murume ucio tu akirire akiona ndekwenda kurera ciana akiambiria gwitia freedom yake aretia akiona wega ni gwika atia ni gukura riu agikembe guikara maica matari ma kugio na ma guthumburwo atekwenda attachment ingi cia atumia na relationship ingi ndekwenda riu ni focus riu ni we wiki riu ati atuika ati we wika riu na muturire wake na maica make no ukiumba na hiare ni thea komba na haria kiundu kia muthemba ucio hinya ake ugeka atia ugathira akaremwo ni kuya icembe naku kana kuya ngunia kuigirira kiande no anyita akaririkana ni ari mutumia witagwo Muthoni Muthoni nake amwona akamuinira Dira atumia dira beariki. Karira meru marumirire irimo follow that. No me ogutwika ora kirorumire kerimo okonu no tigo hako handikitwo. Asa no maundu mandu. No ndu kirorumire kerimo wi mugi. Demoro kirorumire kerimo wi mugi. Yes. Weno utangirumira kirimo muge kana ni mukwiri utangikwira atiriri no cio nake urakwirorumira kirimo ona itiko kiugo nake ti muge ogoro isiriri muithatu tegoro riri muithatu it is creation nobody told this story yes itori dio twithondekagira ati mundu ati mutumia ndu ati arumagirire kirimo it is not like that. Yes there is nowhere Eri koguo rigi na rigi maica maya maiko memega ugitekera ukimpatia ukiakabidhi Mwenyezi Mungu umkabidhi Kristo maisha yako takuwa mzuri ndogiora ndogo tawe tithi no tumete tu ati tigutonga kana kugia kana wira uyu asa ni njui maita maria wikarite ugiciragia uri ukura ku ni maita maingi no kuri Kristo tola ni kirio twimbe akaine imwe wega Kristo kanjiurire no kanjigana oria mucina wakaba mundu gwitwo wakaji maina baba oria ngurubu tondu wi hau umi oria tiriri ni mukira mugeciria kura micii ni ukuigura me gukura atire ndeto iriku icio wambiria riu awetikana ndeto icio we ni horo cio na dini ni tethi kuigiri ati ume haha uthie kundu gutari mundu ona mwokoe uthie wambiriria muturire kuma zero utari ona ki gutari nduri thimu rutike ndo gukua no waririkana rwimbo twahura ha rwitagwo wega wa Ngai ni unjigaine unatulia tu hapo okay tomorrow is another day to wake up and try. I'm telling you, ask men who are no na rume miaka ini 35 guthio go nginya miaka around 55 55 to 60 or between 40 and 60 how uguo majority of them me 40 to 60 that has crossed their mind. Yes tondu etagwo age ya crisis inakujanga inakuwa hapo wabagiria kuona ta wi mucerere ukona kuona ta matuku tamanatengera gukira maundu maria wina muthini wa mutwe waku ukambiriria gwiciria ungeherera maundu mamwe no mahinge no meke atia no mahinge okoro ina mwana wa miaka 18 ndari arauma nyumba gitiguo na wina miaka let's take for example wina miaka 45 kana miaka 50 wina mwana wa miaka 18 ukambiriria kurora uguo kona uyu no ngurera ringi kana thi kaya tari na hakiri riu ni aroire kibandi ati kuma riria aciarirwo ndimuthomithitie na thina ngamwa githomo kiria giothe ingihota akahuthira mbeca ciakwa gutie kindu ndahota kwiigira ati nginya maundu maria ndiriragiria ni undu ingikena kana indo ingiiganira ndire ndaiganira ena miaka 18 karigwa mundu ina miaka 18 niki araima kuria ima kainuka gwaku niki na wageria kumwira tu ideas turia ngiamba gwikaga na akaria tino guthoma aratho ati atindaga hau tena soma riu hindi ni hindi ete ema university riu aroire kibandi arathi university ukarigo mundu ukari mundu hana ate uroya kibandi ugathi university handu uthi ukarute wira
wambagia kwera crisis tena umehago thie kundu gutare mundu kuwe na tija wa bururi gutire mundu ngikumenya aca no riu wacoka ririkana wega wa Ngai ni ukuigaine waikara hau wenjwo waikara hau wenjwo magakwenja magathi ni ya ogakua oria andu acio ndakwira arata aku aria ugucemania nao weekend ino umori wambitie na cege wa kanji no ni arengire nguraria mucerere ni gutindaga agiciria ati no aimbe athie no aimbe atia no aimbe athie uria maina baba ne gukwira maita maigana uria andu megwitwo kigio giki na thina uyu gathira rira ti ndeno yakwa ndi wiki no ineme na nugacoka ugakiroka ukambiriria kurora ugakiroka uria atiri kai was there a problem na mumbira wa mundu ati we are the only living things ireraga mwana miaka 14 na nginya miaka 20 nikimureka na mundu miaka 20 mburi ire yaciarire kana kau gakiriirwo mwana agaciarwo ugiukira nyina ohete nda ugithie wira agaciarwo agakura ukamuthomithia agakinya handu ha ati we onake no ge muci wake no arari umuhuko waku ona ndirakigwa kwina mweme gikuini mena miaka 40 na mario kwa ciari nikuragio kana ndungu ri atarwo irio na miaka 40 tita kuguruka titate araria gwa gitanaga mukuru na muthe hau 40 years no kumurera muramurera is still eating from that house no kumurera muramurera ati ni ageririe gwetha wira ati no wagire nyamu ire ingi ciothe ono ngeciria gutire nyamu ireraga mwana wa miaka yo yothe gutire no mundu tondu ndiwe nake mundu ndimenya ake gatumite Ngai atumbe uguo we dependent mwana agwo guciarwo guthinja mbuku kuma mundu cethu ena kuna kucimba na kurima akinye miaka 5 no athinje mburi wa miaka 15 agathinja mburi akinye miaka 8 nio ikuya bunduki era itia ikumia kauma gwaku kweherera naenda mugacoka riko ringi asante sana anemeta dirikania the mighty kigora karumbeta ka muico kahu auroka kurikira na maikarite thi makibanga na Ngai oya mekuiga planet amwirire kuria itago Jupiter na Saturn na Neptune na Pluto kuria iciko ikara irio weraga Ngai mwena ucio kiande kiu kiayo ri reke kirore ruguru kangwire bururi-ri maundu maria mekuo ni majabu and you know that we have a lot of so many gullible people around mundu utekwenda gwiciria beyond acio nio matekagirwo advantage na uthie mundu tangitekirwo advantage ndakurie gikwira kuhenio ni raithi na ko ni meni makoo maria mithemba mingi ni ndirikana muthuri umwe na muthuri ucio ni umwe na hindi mwe ndianjitire handu akijita haria ngara anyita kijita ngara ndenda gukwariria horo wa andu gukorwo me ngaribo na ringi ukoraga ni andu athomu tondu muthuri ucio ni muthuri muthomu ni mundu wina digiri ciake na nyamu ciethagwa PhD na andu na ni mundu wi mawira-ini make agikinjita haria area ya citrus hau
aikijiroka na ngithi toikarite hau ri ngiona athie ngari-ini akirutaga test tube test what test tube kaiyurite o indo ihana tari yeru wanyita indo ihana tari ki yellow na gakohwo wega gagacoka gakandikwo mandiko wega makuga kiria kihau ni thahabu gatest tube-ini kariku kau na ni akarati ciganona na iratumagwo ina nginya ritwa rĩrĩa ũramĩamũkagĩra South Africa wanyita kekemoria ino nĩ ndũ nja ici nĩ mbia caimo nĩkĩo ndakwĩra na ici nĩ iria mũndũ akira ndakũmenyithia wakira ũguo nĩkĩo ngũgwĩtĩte nĩgetha ũnjĩre atĩrĩ kũrĩa Nagini ndwĩ matihingũraga mĩrango rĩu ndenda ũmenye ũrĩa tũgũthiĩ kũrĩa Nagini Nagini yakoragwo haha Rivarori barabara wetagwo Rivarori ikũrũkĩra haha konja no amĩona o wahĩtũka hau hetagwo Roast House waingĩra o hau ndĩahingũragwo mũrango ona kwa kanyamũ kandĩke Roast monana thĩinĩ nĩwendaga tũmenye ũrĩa tũkũhingũrithia kĩ mũrango mũkendie thahabu yes tũkendia kĩ gold ngĩmũrie no rĩ waruta nĩona niĩ ndiramenya kana nĩ thahabu kana ti thahabu no rĩu tondũ nĩoe rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa taũni rĩ tondũ ndakiuma wo Rivarori ngambata na gũkũ nĩoĩ ndĩ mũtaũni rĩ rĩu endaga tũmenyera tũgũthiĩ gwĩka atĩa kũhingũrithia Nagini ũkĩendia ona ti kũhingũrithia tondũ na ndamenyaga kũrĩa ngĩmĩendia so he decided let me call this guy agũkorwo kahaka ici ciake nĩ iguĩte kĩ handũ tũngĩendia thahabu ngĩmwĩra nyamũ ĩno no twendirie Nagini no ngĩmwĩra ũrĩa niĩ njũĩ rĩ mũrango ũcio ũtũrawe mũhinge mũrango ũcio ũkoragwo wĩ mũhinge throughout wahĩtũkaga hau ndwakorwo na ndiĩ kana nĩtũraga hau ndiĩ kana nĩtũire ũkagerera hau rĩu rĩ ngĩkĩrora nyamũ ĩno naniĩ ngĩona ĩno nĩ ici nĩ indo ngĩmũria nyamũ ũrarutire kũ aranjĩra nyamũ ĩyo rĩ maragũrire na mũndũ ũngĩ ndoĩ mũthuri maragũrire na nyamũ ĩyo nĩ gwĩtĩrwo metĩirwo mũretĩrwo mwetĩrwo rĩ harabu tũrakĩrwo nyamũ ĩno rĩ ona yumĩte okũrĩa gwĩtagwo Masai Mara Maathai arĩa makoragwo kũu rĩ nĩo monire yagwa na rĩrĩa yagũire makĩoya kanyamũ karĩkũ makĩoya kanyamũ kau makoya rĩ ũrĩa moririe rĩ nĩwe wamerire nyamũ ĩno rĩ no ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩ valuable haya no ĩkorwo ĩ kĩndũ valuable koguo rĩ Maathai macio rĩrĩa merirwo ũguo rĩ makĩmoria rĩu nyamũ makĩkĩũria ũrĩa wamathomagĩra akĩmoria no igorerwo matiũĩ gũthoma makĩũria nĩ atĩa mangĩka nayo ũcio agĩkĩmera kwa ũguo ona no ndĩmũhe mbeca niĩ mũnengerei thiĩ ngethe kũrĩa ingĩneana kũrĩa gwĩka atĩa kũneana magĩkĩmwenderia rĩu nĩ rũgano waheo we rũgano ndĩraheo rĩu ndirakĩheo rũgano rũrĩa ũrakĩendirie rĩu ũcio nake nĩwe ũrekire atĩa ũramũreheire tondũ endaga macamanĩtie ngakũ no ũramũreheire na rĩu ũronete tũkwendia mbeca cigakĩnyaga nĩ twatongona ndĩna gũcenjia matakaya ũringana na ũrĩa ekĩte atĩa ereirwo kuma mbia cigana rĩu na nĩ tene kwarĩ tene yani rũcinĩ rwa tene gĩkĩmwĩra rĩu rĩ niĩ no tũthiĩ anyita ona nĩndie kũnengerwo kua mũrigo nĩgetha tondũ ndĩna jaketi ngaikia na ngaika jaketi tũgĩũka ndũkae gũgĩtunywo thahabu ningĩ wenda gũtunywo thahabu ũkara mũthuri ũcio na nĩũĩ tũgũtiga ngari ũkara tũgũtiga ngari ũkara nĩ ũndũ wa parking na ndũ ciathire ciaikũrũkire koguo tũgĩtiga ngari ngara tondũ wamenya rĩu twakĩingĩrio kũrĩa rĩ
endaga tuthie ru tumenye the cost yes ya nyamu iriku ino riu ithuĩ tucoke tuyumire amenye uria riu money transfer yes igũgĩka atia igwĩkwo tondu ti mbeca cia kunengerwo nethimwo wanyita ni na karati cigana ethimwo ni karati cigana no igwa test YouTube-inĩ yandĩkĩtwo wega mũno kunĩkwo wega mũno ne kandĩkwo wega mũno hau na karatathi kangĩ karĩ igũrũ ũguo ndi gwĩka kamandĩkĩrĩrio gagũcabwo nĩgatigathiĩrĩkĩtwo na moko nĩgũcabwo gacabĩtwo niĩ ndĩna nyamũ tũgĩũka tũkĩrĩa story guaga tũikũrũkĩte ũguo group nĩ ithuĩ acio tũrambata tũkĩrĩa ngano citũ roast house nĩ ithuĩ acio no atuona tũkinya akira kona rĩ ona ingĩkĩheo mbeca nini rĩ kũringana na maũndũ marĩa mũndũ araria rĩ limita oĩ ona ngĩkĩnjikia 100 rĩ 100 ciarĩ mbeca nyingĩ mũno imagine tarĩu njũkĩte na gĩcobo na 100 na mũcuba uma 50 arabu ũrauga we itarĩ indo atari gutoka twatongaga 100 ona ingĩagũrĩire baba paso na transport nĩ indo nĩtũgoka nĩtũgũkinya hau na gini yes rĩu rĩ mũrango ũcio rĩ nĩ hakoragwo na gakĩra wa gũthagũthaga wacimenie mwena wa na thĩinĩ aria tondu gukire andu mayukaga kugura mbete tu no amendagia mbete iria very genuine na cia gold cia nacio hiki na andu yes riu wa watchman wa koragwo mwana thi koguo ni hahinguragwo tukihingura twagũthagũtha rĩ watchman yukaga kĩrĩ-inĩ kau gatirica-inĩ kau akĩhingũra na nĩ hakoragwo na watchman ũngĩ wakoragwo hau nja he watchman wakoragwo hau nja na ũrĩa rĩu wakoragwo na mwena wa na thĩinĩ rĩu ũyũ wĩna nja rĩ ndarĩ na maũndũ maingĩ ndarĩ na cuguri we ũthiĩ wĩ explain harĩa wanja wa mwaragĩria angĩkorwo ndũĩ anything gĩũkanainie na kĩ na mũrango ũcio kũhingwo na andũ na kũhingũrwo twagũthagũtha akĩhingũrwo niĩ kwaria ndiga watchman ũcio anjĩrire arĩ kĩrĩa aririe ta mũbaruya kwaria rĩu araria mwana na thĩinĩ ĩkĩmwĩra twĩna nyamũ kahora rĩu ũtakwanĩrĩra tiranĩra twĩna nyamũ ranĩra gĩthwei tuko na mali tumekuja nayo ndio tulikuwa nataka tupimiwe kwanza tujue kama iko sawa na kushapimiwa tujue venye tutaiuza anyita akijulia mali gani wa dhahabu mbona zako hadi dhahabu kijulia iko wapi kizoka Mungu ndaruta kanyamu kau akihinga ngezi arenda kũhingũra mũrango nĩgetha mũkĩingĩra mũgathimirwo mamirioni ngara ndarahingũra tũkĩgũthagũtha rĩngĩ ndarahingũra tũkĩgũthagũtha rĩngĩ akĩhingũra wanyita ndaiguire njĩra atĩrĩrĩ we nyinyi kubafu tokeni hapa na mwene tũtigo kubafu nyinyi kubafu tokeni hapa na mwene kabisa ngĩigue ta ũrĩa ũngĩ ũrĩa warĩ hau twahapa ũyũ wĩ nja rĩ ũyũ wĩ nja nĩwe watwĩrire hata kama mlikuwa mmeniambia ni mnatakataka mnakuja hapa singekubalisha mwende hata kwa huyo mlango singekubalisha mwende pale atheirwo turaicako kumuri ĩrĩa turaicako athĩtwo rĩu tũgĩcoka tũtiaranagĩria tũgĩcoka nginya ngara ala ndingĩmwarĩria tũtiaririe atĩ ndũngĩmwarĩria tũtiaririe ngĩgaegai wamũnengereire halafu yake ndamũnengereire soja ũcio soja ũcio atwĩra rĩ na ngĩrora soja ũcio tiga ũguo ona nĩ ekwĩra ũcio ũngĩ wĩ hau thĩiniĩ wanyita akĩmwĩra wĩ harĩa thĩiniĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ siwaonyeshe zile zote zimekuja hapa siwaonyeshe hata hiyo ingine tukionio kumbe nĩ andũ marĩ gũkũ Nairobi gũtirĩ Masai Mara nyamũ icio cia gwaga
Rigo ndo ituma be ngari mbu utimakanagia uthombete nginya ku especially maundu makoreirwo tonga akorwo nĩ makonete mũngetana rĩ mũndũ tũrĩte mbunge milioni yake 70 mũndũ tũrĩte mbunge rĩ ona andũ aingĩ akĩrĩ gũkira makiraga to ciarĩ mũrĩme mũthuri ũcio rĩ tondũ tũgĩthiĩ ũguo tũkĩambata harĩa kĩrĩa na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa ndĩarĩ thondeke rĩ ĩtagwo ũndũ tũkĩambata harĩa kĩrĩa rĩ harĩa nĩ hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gwakagwo barabara ĩno ya barabara nĩguo yakagwo ndĩakinyĩte na gũkũ tũkĩambata hau rĩ hau ngara rĩ nona titarenda gukinya ngara oritwo nĩ hinya reke ngui ngũririkana ihinda rĩu tondũ wokaga ũkerwo ũkana ũkona mũmathai te mathai okĩte na cuka na nginya gĩcoro magũrũ te mathai mathai mũndũ akayore akora atĩ ngae mũthũngũ angawarekia mũndũ ũcokaga ima hau agetambũrũkia akauga niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Kĩmani wa Ngoiri ndĩ Mũnjirũ wa ya mbu marika marĩ matharinde wa Mwangi ikwagwĩkĩrĩte ena nginya njora na rungu na nginyĩra ciĩna cironeka rũkũngũ rũrĩa naruo nĩwe ũcio andũ aitũ makoragwo me ngari ũcio mũtamũrĩre ngwĩciria tamũrirwo okero we wendie urute ngiri 70 we ari muthe we othi na ugathimithie tonde cia mbeca icio ri no nginya ikorwo na ndui nĩ yandĩkĩtwo nginya thogora US dollars yes yandĩkwo na US dollars nĩ nyandĩke na nĩ go printwo nĩ printed then nĩ kĩndũ package wega package wega na addressĩtwo kwĩ mũthũngũ no anyita addressĩtwo kwĩ mũthũngũ ĩkerwo thogora US dollar ĩna karati cigana maũndũ tũu twandĩkĩtwo na nĩ ga test tube gakamandĩkĩrĩrio hau rĩu gekĩrwo na gakunĩkwo wega yes na nĩ wamĩrora ũguo nĩ ũrona ũrĩa aracaina ngagwĩra nĩtũraĩ sako mũndũ athiago ũgathiĩ handũ we ũkagora tũraĩ sako ũgathĩa angĩmenya kwĩna andũ gũkũ nja amenya ngari twetirwo kubafu ni kubafu tokeni hapa tũkĩrigwo nĩkĩ nĩ andecirĩtie aikaga mũrango ndecirĩtie rĩu athiĩ gwĩtana gini we mwene nĩgetha ũkerigwo akĩrĩ ũndũ wa mbeca nĩrĩo tũgĩũkĩte na karati tũkĩgũthagũtha rĩngĩ Kameme Class. That the devil will always advise you to make mistakes in this life. Yes. Especially when you are in a relationship. Yeah. Oi, ũngĩthikagĩrĩria thĩ ĩno ũmĩthikĩrĩrie wega tondũ kũrĩragwo kũndũ guothe ndirĩ gĩgĩtũma andũ mecirie atĩ tarĩ Kenya kũrĩragwo acha kũrĩragwo handũ hothe hena andũ erĩ mendaine kana nĩ Peru kana nĩ Philippines kana nĩ Nigeria kana nĩ Ghana tondũ andũ no arĩa na he maũndũ ũrenda kwĩrĩte ũrotene ngĩkwĩra macio kagiro ngaigua nĩ ngagũthekerera ingĩigua twe nĩ wĩkĩte ũguo tũĩ kwĩ andũ manyitanaga mendana tarĩ mũthoni akendana na boy yake makambia kwĩrana atĩ magĩe na akaunti ĩmwe atĩ ĩrĩa rĩu ĩrĩkoragwo atĩ nĩho marigaga indo nĩ ũndũ wa future tondũ nao andũ maadvaicaga andũ atĩrĩ tathikĩrĩ nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia atĩ rĩu we mwene nyina wa Wangari kana niĩ twĩre nyina wa Mbũrũri toguo gũkorwo atĩ na akaunti inya no aigua nĩguo thiaga kwa makansera arĩa aigua magĩkanswo andũ gũkũ nĩguo ũigua magĩkwĩra atĩ mũkorwo na kĩ akaunti inya akaunti ya mbere nĩ yakwa yaku ya kerĩ ya nyina wa Wangari yake ya gatatũ mũkorwo na akaunti mũrĩikagia kĩndũ mũrĩ erĩ mũtararuta no anyita mũrĩikagia kĩndũ mũrĩ erĩ mũtareka atĩa mũtararuta akaunti ya kana nĩ ya gũikia kĩndũ mbeca iria mũrĩhũthagĩra rĩu okorwo nĩ tuge okorwo nyina wa Wangari nĩ ainũkagia mũico wa mweri 10,000 na nĩ ainũkagia 10,000 mũkagaya mbeca icio atĩa ũguo harĩ akaunti icio inya no anyita ngwĩcia nĩ 25 kĩndũ kĩa mũthemba rĩu tocio tiguo to nĩ inya rĩu hena akaunti ĩrĩa rĩu atĩ mũrĩikagia icio 5,000 rĩ nĩcio mũrĩrutaga mbeca cia mahũthĩra manyu nĩ wanyita na hena ĩrĩa rĩu yake na hena yaku rĩu ĩno yaku werĩ
nä a gå kä gå ragä ra ngari magå rå mbeca cia kå nyua cia kä raikå na thigara cia gå kenia andå angä na ciake cia njuä rä kå gå ra iratå na nguo i å ndå cia må themba å rä kå ä rä a kå hå thä ra nä ya irio kå gå rä ra ciana nguo kå gå rä ra ciana kå rä hä ra ciana thukuru rä u hena ningä akaunti rä u ä ngä rä u atä må ikagia mbia na må tirutaga tä mwacoka må gacaina nä getha må rute rä u å kariu atä å gä kå yå å cio waumire kå umä te nä kå nyitanä ra nä kå iga maå ndå peupe marä kå ä yo akä rä chaos ä yo nä ngå ä yes the starting of going. Yes, and the reason why I'm saying this is only that people are making noise, and there was someone who had called me sometimes back, and he told me that they are not in good terms with the wife, and mutumia nä athire nä ekire atä nä athire na ti atä nä athire atä gå kå kuhä aca nä gå kå ra akoragwo na gå kå wä tagwo ngakä gå kå rä a wakuä te tä ri athire gakataro na kå u nä kuo akoragwo nä onire kana ndärathi na kå u na agä gä tigacokia mwana kwa nyina tondå arä å mwe aka må thuri å nä må thuri magakä gä ra mwana nau nä marä na kaakaunti na akaunti ä yo rä anjä raga akanjä ra må tumia å cio rä okorwo nä ikä tie mbeca nyingä thä inä wa akaunti ä yo rä itiakinyä te ngiri 20 mbeca iria akä te atä aikä tie no akaunti ä yo akanjä ra atä rä rä ndä agä te kuma ciringi 600 me mbeca ngiri 600 yes na nä tu to sign ageririe kwarä ria bengi akiona ta ikoragwo na njika matå tondå ä no yaka ä sawa ä rä a ya mahå thä ro ndarä na inya aca marä na ithatå arä na akaunti yake na rä u tondå må tumia akä rä hia renthe andå ndå gä tinda å kä må ria kana na akaunti kana thå kå maga thä tiguo no kwä rana å rä a må ngä ra nyina ngarä atä rä rä we kä rä a wona å geka atä å gaikia nä kä rä a ndona ngaikia for future yarä na kä ndå ngiri ta 600 akaunti ä yo no må tumia ndaikä tie kä ndå ciakä rä te ngiri 20 iria ikä tie yarä ya tutu sign na nä athire Qatar nä o cionaga mbeca icio ethereire må kagacoka nä wetereire maumä ra mahätanä te kondangä ra må kandä ke marå a mandä kagä rwo marå rwandä kagä ra må ndå etege å tware igoti å tware bengi nawe okono jointi tukaruta icio tukagana nuthu ndacoka athũkũme mĩaka ĩtano Qatar wathani nĩwekire o gĩtũhe kaũgĩ ona tokoti kanene no kanini kũhingũranagĩra maũndũ joint kaũgĩ o kanini kau ti kanene nĩ arĩa ciake korwo nĩ akũrĩa no hatirĩ handũ tũratinda mũkĩiganĩra atĩ mbia atĩ ici atĩ tũikia tũkacaina ithuĩ mwĩranaga atĩa mbeca icio nĩ cia future most likely ya ciana cianyu kana kugura kindu something unajua ni wakati mapenzi imenoga rĩrĩa mũranagia rĩu rĩ tondu gutakitwo tutiratigana rĩ na tungitokwete tungihitaniria kĩrĩu niĩ nawe ni nini tunaweza kosania babe leo mumaga hau in fact let me tell you ona mugikira account ona mutiaragia maundu ma muthemba ta ucio ona mutiuragia kana ni mukahitania hakoragwo he atiriri we mwenyewe especially the man niwe ukaga na tukoma tu agoka na tundu twake ni uria wenda ukimuihurireire akamwira sasa darling si unaona sasa venye maisha iko me was thinking because of now that you're pregnant and you're still working and I'm also working I tend to think that we need to secure the future of our children so mimi nilikuwa nafikiria si unaona sasa hata hapa ni kukondisha tumekodisha I was thinking maybe in a span of maybe probably 3 4 5 years we buy our own place makiaragia githungu hinya muno kwa mundu wa nduthi wigue meciria ma muthemba ta ucio te muhinguranire akaunti ya miaka 10 te muhinguranire andu a nduthi maiganagira na andu a nduthi makahingura sako makahingura sako
iwe mundu ena account na moka ale middle class ni problem ya bururi na maundu maya na maundu ici ma tuthuka hume miringitine anyita hindo tene pillow talk hindo ala mwiro agireire guoko ihu iguru ndaiguru akimwiraga this is my father, this is my dad. Mutumia nake agakigwega anake akabai that k idea but wanawake ni wale tu ali akoragwo akimenya makona telescope ni mona akuraihu heja mwira ita telescope yo nako ibokona yo yara akuraihu yara igol nonsense yo rauga it's okay darling, that's a good idea, very brilliant idea, my dear. I love you because they love it because maybe can you imagine if you let's take for example, let's take you've saved 200,000 and I've saved maybe 100,000. That's 300,000. What can't you do with 300,000? Can you imagine? Maybe in a span of 6 months we'll have 600,000. Span of 1 point something. Then let's just even be patient. Like for 5 years. We wait for 5 years. That's around 8 million. Mwathi bengi nake mwina ihu. Mukaurwo kabisa to sign na mukorio kana mugite na pini cianyu ukaruta thimo-inĩ mwĩna cio thimo-inĩ mwatũma mukoria atiriri kagina gaka mungienda gukamukira mukwenda gukamukagira na njira hana atia turenda gaikio thĩinĩ wa fixed account for let's do 10 years babe. Let's do 10 years. 10 years really, it's a good time. Ona ciana ni gakorwo ciambĩrĩria kũingĩra thukuru ona ũyũ nĩ agakorwo ingĩra thukuru kana ukaigua muthuri gati wacha tusiweke fixed account wacha tusiweke fixed account because wacha juu things tu mambo inaweza kuja we wacha tu tuweke to sign yes wathi mukaima kumunyitanite moko riu ni kuinuka we watiga wekira meri kure nake 200,000 nake ekira ciringi 10,000 nekira ki kogo mwira 210 mwatiga 210. Imagine for starters we have 210 already yenye tugetumia tu huku tu wajoka mwira my darling Naomi, I love you. The support that you are giving me siwezi imagine ukamwira ati wacha nikwambie hata kama ni wakati wa Nuhu wacha nikwambie tungekuwa katika hiyo dhafina tukiwa wawili 2 by 2 tukaingira kukinya na kana gaka tukaciarire kou ina mukairuka mukaingira gakarine kanyu mwakiiruka yes na maisha inafanya nini inaendelea wewe ugagithie na mbere gugiikia agakwira gutika ide wega tumaundu turi areka here and there no ne ikia 10 ringi we nayo gaikia meri mangi tondu indo ni irakioneka yes igagithie gwigakinya 600,000 wakamwibithia angite nake saitani ri agokaga kuendia the true color of that woman. Yes the true colors of that woman. Yes mwakihitania tondu ithe ni yaki ni akuhitania mwakihitania gacoka kwao tata wao akorwo ni aconnectaga andu guthie nja mawira ma abroad ni amakonektaga agiconnectwo kwa mwarabu miaka 3 na mũraikarĩte nake mĩaka 2 atirigĩte kuonana nake tuthiĩte nginya kwaria aje nĩ acionaga akaunti-inĩ ndikĩrĩ o hau tondũ nginya na thimũ nĩ gũciona no ndũngĩruta ĩkwĩra please visit your nearest branch. You cannot withdraw. Yes. And now akaunti yaku ĩna mbeca ihana airtime tene tawe uri na nduri ndungika ikwirore oguo tondu nacio vengi uria mwekanirira haria gutikoragwo ndungu itinge bend the rule. It cannot. Atethio kama iguthio kemeraga ati mutumia ucio ni mwatiganire ona ni athire ni umire nja wa bururi vengi kuonaga hindi riu hana muici ona magwitire thigari
Indo ciaku. No ne ugeretie nginya kumu contact. Nigetha atu andike kana heane consent. Yes. Akauga icio ciarĩ mbeca citũ. Yes. Na nĩ eterere arenda gũthiĩ kũ? Arenda kũmbara nacio. Ona no aiga atĩ nĩ mbeca icio mwacigĩte ci cia mwana ũcio. Etereire mwana ũcio agimare. Yes. Koguo reke cikare hau. Mũgaciruta thutha wa mĩaka 18. Egũrĩthia gũkora bengi yaku. Ĩna ciringi 726. Ũkũhara no tahwo. Tare na ngiri 300 cikwĩroreire. Yes, much you can do. Yes. She decided to leave. Yes. And you know, especially when matters come ate mũndũ ũcio mwahingũranire account agake. Ndũĩ ona hathi harĩa hakĩũrio ndũĩ nĩ ũkĩũragio relationship. Ũkĩihũria form ũyũ ũgakĩandĩka ũcio nĩ spouse. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Rĩu kiugo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga bengi ĩyo nĩ ũhana mũici we. Ĩrigagwo nĩkĩ bengi ndũĩ ĩrigagwo. Ndũĩ ũhoro wa gũtigana. Bengi ndĩũĩ ihiko. Tondũ ndĩrĩ yahikania. It has never experienced marriage. Rĩu yona gĩkira gĩkarigwo atĩrĩrĩ. We are telling us that she's not there to sign. Where is she? Yes. Yes. Angĩkorwo arĩ kwa angĩkorwo wandĩkie nĩ spouse waku. Ũcio wĩtagwo spouse yeha. Ako wapi? Yes. Ĩndĩ orĩ. Kũrĩa Qatar. Qatar. Kana Saudia. Nĩ kuarĩ. Ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ hingo ninĩte mĩeri 7. Atigĩtie mĩaka 2 na. Augire akiuga ti mĩaka 2. Augire akiuga mbeca icio. Moigaga ci cia mwana. Yes. Yes. Cia gũgathomithia mwana ũcio. Nĩ cia mwana. Ona ti cia gũthomithia, nĩ cia mwana. Nĩ cia mwana. Koguo mwana nĩgetha anengerwo mbeca angĩhota kũhũthĩra nĩ eterere akinyie. Ona nĩ gũkwandĩkĩra akwandĩkĩre, okay, so is it about the money? Wakamwĩra yes. Nake akwĩra rĩu akwĩra atĩrĩrĩ, let Eric be 18 and then I will reconsider. Yes. Nĩ tondũ rĩu mĩahũthĩra wa gatatũ. Ũyũ ũingatire SG rĩ kũratuĩka nĩguo wĩ riko. Nĩguo wĩ gĩthĩnjĩro. Nĩguo aracagũra ĩrĩa rĩ ĩgũcinwo. Na ĩrĩa ĩgũthiĩ gũtherũkio. Na rĩu mwene kĩrĩa kĩrarĩo rĩ nĩ araiga kwĩna andũ me kũu thĩinĩ mataguo gũkorwo ti gũkamenya nginya gũkĩrĩo. Kwa andũ me kũu thĩinĩ mwene iruga na raiga atĩ kwa andũ me iruga-inĩ mataguo kũmenya nginya gũgĩka atĩa ũgĩthĩnjwo. Tiga rĩu kũmenya rĩrĩa athiĩ riko, rĩrĩa ĩrathiĩ gũcinwo na rĩrĩa ĩrathiĩ gũtherũkio. Nĩ ĩrĩa kana nginya nĩ kũrathĩnjwo. No ndũĩ. And I'm really loving this. I'm really loving this. Yes. For ODM. Kiama kiu nikio kiama kĩrĩa gĩtũrĩte kĩ formidable. Yes. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. I think of all the way from 2005. Yes. Nĩ kiama gĩkoretwo kĩ igũrũ mũno makĩria. Na rĩu nĩ hĩndĩ mekũmenya atĩrĩrĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ ona president ũrĩa wĩho no korwo 2027 ndakathurwo na UDA. Rĩu nĩ mekũmenya the reason why we keep changing atĩ no korwo ndakarũgama president na UDA. There is that possibility. Very possible. I think it's impossible. No gĩcoka kumana kũrĩa thutha hĩndĩ ya PNU rĩ gũka ũguo rĩ. Yes. Weta njĩra ona Jubilee, was it Jubilee? I think it was TNA in 2020 what? 2017 or 2013? In 2017. Ĩgĩũka kĩrĩa ĩgĩũka 2017. Jubilee 2017 2013. 2013. Ĩgĩũka gĩcenjia gĩtuĩka kĩ? Jubilee. You can imagine. Rĩu ũyũ ũndũ ici. Racoka ragĩũka 2022 UD.
they will know why Kibaki started with DP, came to NAC, PNU. Iundu cia muthemba uriku ucio iundu cia muthemba ucio. Kenyan politics is very dynamic. Na and tondu it has a lot of interest in it. Riu wambe umenye onogera muthuri ucio akiaria ri tondu ni hindi arambiri riu kwaria kondeka ni ndaramenyerete nginya kwaria ni hindi riu aroneka riu ni aroneka ni areka atia ni araria ni urakira ukona iyo script arairia akirihasi twe wandikite arairia akibirihasi yo ekatuane tondu kuragituika ati ni makingata ucio na magikira undu urari munini wake ucio nake ena nyamu iretwo angahota iretwo atia tu eyo yake uria Sakaja uria Sivuna ena tu akuria Kitengela Sivuna mena akina Orengo akina Babu akina Kareba Misi neige ale memorengo ini ucio riu riu unfortunately gutiri agikuya ODM drama igwite Nyandarua na hali we murata wako bakiuga ati no nginya bakarugamia presidential candidate drama igwite Nyandarua akubanya Nyandarua bakiuga ati kia bakaro nginya kirugamia presidential candidate ndaiga acio mahana mugambo ule wari wa John Mubatithania watuikaga ati he mugambo urandirira weru-ini ukaiga rogaria injira cia mwathani uthi mundu wa uiguaga riu na makiuga ndona ngia ni magitua ni macamania mweri 27 ndeguo guku Nairobi National Delegates Conference nigetha although dino na maugite horo wa gucagurana hathini wa agenda iria ici mena cio muthenya ucio ngwiciria no baiga atiriri ucio nyitirire kunyitirira nginya ihinda riria ukacagura no to nginya korwo part of the agenda. And there is a possibility that ODM won't have a candidate in 2027. ODM will riu iria tuwi tigari wino sprinter ya ena akina Babu iyo no ikorwo nekenyithania na mwena ungi na marugame na kundu kungi no ino riu etagwo kiria ri ino ODM ino ekururetio ni muru wa nyina na Raila ri Oburu ri hena possibility ndigakorwo na presidential candidate maga support mwena uria president uria wikaraire giti agakorwo either agakorwo ODM kana UDA kana UDM possibility makera president arugame na ODM hela possibility na ndo thari kana imagine no kindu kingi ODM na UDA no mamete UDM there has to be something there has to be something that is coming na ule kurathie mahenya macio ri na no let me tell you uguo niguo guthia nginya micii nginya micii no garora micii na muthuri atakorwo gwebangite tariu ukikua tuike ati ni wahuruka na ndwibangite uguo niguo gatiga gwaku ukihuruka uguo niguo geka atia kuhurunjuka kwa njoro coko korwo na atumia eri atumia igana uria mukundu uria muri na matiguithanagia niguo kamenya riu ukaiguaga ruo nginya wi kaburi aya ona matietereire aya mambanirira muthuri ucio kaya hurukite igana atakihurukire just the other day na malaria na kuriana kama riane acha no ugikira utare ODM kana kiama kiu kia ODM kumoria gietagwo Tinganga gietagwo kiri miakera getirite na gikako kirugamite gikarugama the test of time ni Raila yes kirega kona okindu ni mwene ucio no urari na muthegi athire naguo ucio athire naguo aya angiri mayuri yadua narua muno atiriri do you know thini wa ODM gutire mundu wacokagiria Raila gutire na nuona thaa ici ri gutire mundu uraria ka kugia mundu wa kumucokeria no ginya no muhaka riu makwamba maflex muscles akeci uborane tondu riu ino ya mundu gwitwo Sifuna murengo ucio mena guo ri maraigire atiriri badi araigire atiriri na guku kiria na guku araria ngaku araigire uguo muratinda mukiuga ati uria secretary general no wina document
cia kiama oro cio ni twacenjirie tene na kwoguo ucio ti horo guo gwikira andu wasiwasi mundu ungi nake arandika arauga ati ni tuwi nginya kuria ciri na itire na kiama kia ODM sio morale. Anyway, asante sana, ni mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwe.